Ngio muno mwiroreri wa Ikeno TV gekunyita ugeni umuthe twambite hema guku mwena wa Mathare na turi guku kundu gwitagwo Kiboro Primary School kuria ni urakiona thutha wakwa maundu maragithie na mbere ni mihango ya kuhe ciana na andu agima aria makoretwo mari affected ni muiyuro ni wakionire kiumia kihetoku uria maundu makorirwo makihanika guku mwena wa Mathare andu aingi magikorwo magitigwo matari na weikaro kuria makoretwo makihostwo ni andu magitiganite undu mwe na mashukuru nikio rakiona haha turi thiini wa thukuru wa Kiboro Primary School kuria mihango ino iragithie na mbere na uria twakorwo tukirwo ni ati mibango ino kana thiini wa feed ni muthenya wa umuthi ino ni project iria yakorirwo kiambiririo ni governor wa Nairobi ya Sakaja na itagwo Dishina County kuria muthenya wa umuthi makorirwo magikinyia guku nigetha gukorwo ati ciana ni ciakorwo cikiheo kindu gia kuria na to ciana tu ni undu mwe ngina ciana iria cikoragwo cigeikara matauni-ini ciana cia street nicio cikiri mwena uria ungi nio marakorwo makihurirwo gia kuria na niyo mibango iragithie na mbere twakorwo tukiona kahinda nitugukorwo tugiikũrũka na kũu kĩanda tukorwo tukimenya aria makorirwo affected mahana ta gwa kahinda gaka mwena ucio utari atia uguo niguo tugukorwo tukimenya guku mwena wa Mathare na nikio twambite hema nigetha tukorwo tugitariria andu maundu magitiganite na nitugucokia ngatho we mwiroreri thie na mbere na gutwirorera ndugathiore mitambo nitugukorwo ndona kahinda tukorwo tugithi mwena uria ungi nigetha tukorwo tukimenya maundu maya makiri mothe na uri na wa Kiboro Primary School kuria feeding iragithie na mbere nie ndikire ndiragicenjia ritwa njitagwo Chipolen Favored nitukorane mwena uria ungi yes ngatho cia mwanya mwiroreri witu wa Mombis TV o hamwe na Gikeno TV na muthenya wa umuthi tukite nginya mwena wa Mathare county-ini ya Nairobi na ni kugerera muiyuro wa mai uria uragithiaga na mbere last week na guku mwena wa Mathare Gikeno andu matigikorwo magiconcentrate na muno na nikio muthenya wa umuthi twauga tuke turore aria makorirwo magikuruhanio na mai maya na kana ni mataithikite ni tondu ni tukurete haria gabere ni meguthite kuheo irio no maundu macio mothe ni tukorwo tukimu update no mbere nene rekenegera muruno wako akorwo agitugeithia na tutwara tware hau mbere yes mwiroreri witu tugagucokeria ngatho muno makiria we ukoragwo ugitwirorera na toguo Mombis akorwo akimutariria haha turi kindu last week mundu ndangiarugamire haha ni twakorwo tukirwo ati haha turi hari na nyumba iria ciakorirwo cigithererio ni urakiona ona mai matikiri maragithira guku cameraman agituonia uria mai maragithii na mbere na matiri maragithira biu na nyumba ni urakiona uria cithukangite ndio kana ni muonaga videos mugakorwo mukiona andu mari nyumba iguru mari guku thiini wa nyumba ici iguru biu ciana andu agima kwari na mianangiko mingi muno kuria andu aingi makorirwo magite mioyo yao undu mwe na ciana na riu turenda gukorwo tukiaraniria na athiri wa maiganona nigetha tukimenye maundu magitari atia hihi ni kuri na undu ukihanikite kurio na maundu maragithii na tondu muiyuro ni ukithararitie indo nyingi muno makiria na mianangiko ya indo nyingi undu mwe na miturire ya andu ingi gukorwo ikiura niguo tondu na twarona wega kuria Triple M ni turona kurari na nyumba cia andu ni kundu andu maraikaraga no mai maya ni matumite andu aya makorwo magithama na nikio turenda kumenya andu aya ri hihi makoretwo magiikara atia mathiete ku ni tondu kuria mwena wa mai mahiu ni turona ni marakorirwo makioyo na maratwarwo kundu megukorwo magikoma na andu matigikoretwo makimenya andu a Mathare makoretwo magicukũrũkĩrwo no na andu ta aya marakorirwo makihingatwo ni mai nyumba-ini ciao ri marathire gukorwo magiikara ko na riu reke tukorwo tugikiaraniria no mwe uria uragikorwo tutabite gukinya hau no wega andu makorwo makimenya thiini wa itura riri kana tuge gicigo kia ubunge kia Mathare ni gukoragwo na ciana nyingi iria ciururaga matauni-ini ciana cia street na ona twarikia gukorwo tukiaraniria na athiriwa sare muno mwiroreri maundu macio ni makihanikaga magitiganite na uria tugukoragwo tukiu yes riu mwiroreri tukiri mwena uyu ungi guku mwena wa Mathare turi guku Mathare turi na Mombis kuria tukire ningi twakora muthuri ukiri haha uria uratwira ati indo iria urakiona haria ite ni iria cirakorirwo makihota kuhonokia marakora nicio riu cikiri haha ria ni ukora gitutariria uria kwa happenire gwathire atia mahotire atia gucihonokia gwa kahinda
kahinda gaka maraikara atia kana urona atia Mumbi aliguo ni ndenda atwire maritwa make tondu twakorwo tuma mwena uria ungi mwiroreri witu na twakorwo tugikionera eroreri aitu kuria andu aingi guku Mathare mathamite micini iria maraikaraga kumene na kihuhukanio giki kia mai nake muthuri uyu onake atwira onake indo ciake ciri nja na nicio iria nikio twende tumenye araikara ku na hihi ri eregereire aume na njira oke muteithie. Sasa fit sana. Tuambie majina yako, kulianza aje, mvua iliwapata aje? Kwa majina naitwa Collins Omondi. Ilikuwa ni usiku wa manane. Na vile ilikuwa ni usiku wa manane kila mtu alikuwa amelala. Alafu si tulisikia tu maji pressure vile ilikuwa inakuja. Kuangalia ikakuwa hakuna mahali pa kutorokea, maji imejaa mpaka kwa mlango. Sisi tulitorokea hiyo pande ingine ya juu, ndio tukaweza kupata usaidizi. Mlisaidiwa na kina nani? Kulikuwa na majirani wenye walinisaidia kutoa watoto katika danger. Tukaenda mahali pako juu, mahali maji sasa ifike. Sasa kwa hiyo area nyingine ile tulikuwa kuna watu walikufa. Tunataka kujua hii area yenu kuna maybe msi alikufa kutoka kwa hii maji ama kuna watoto maybe hamjawapata ama hapa kuna kijana alikuwa unaona ile kanisa iko pale venye imeharibika, kulikuwa na video hiyo pande nyingine. Hiyo maji liende kamfinya huko ndani ya video akafariki. Hata sasa hivi watu wanamchangishia pale kwa daraja. Kwa hivyo alipatikana. Uliweza je kuokoa watoto? Maybe vitu kiasi gani zako ziliweza kuharibika? Unaweza tuelezea? Viti zilinyonya maji, vitabu za watoto zikaharibika. Unajua tuko tuna expect maji na itafika hiyo kiwango. Kwa hivyo sisi hatukuchukua precaution ati kuweka vitu mali safe. Sasa vile ilitupata kwa surprise ilibidi tutoroke. Bila kuangalia, tuliangalia tu watoto, bibi. Bora tulikuwa safe. Tulienda tu tukiangalia safety yetu. Sasa currently mna stay wapi? Mnakaa wapi sasa hizi? Sasa hivi tunakaa kwa kanisa. Huko ndio usaidizi nakuja. Na maybe usaidizi wa chakula, nini, nguo zenu, maybe manguo zilienda na maji. Sasa hizi mnaendelea aje? Kuna well wishers wanatusaidia na manguo, wametusaidia na mattress. Ingawaje zijakuwa enough. Naye kuna watu wamesaidika. Riu niguo ngukwiraga Mumbis thiini wa itura riri ria Mathare ni gukoragwo na ciana nyingi iria ciururaga. Ici ni iria ciana cia street na bado andu matire marakimenya atiriri ciana cia street riri kuri na muihuro mara survive atia, ni maundu mariku maragerera. Ni tukorwo tukiraniria na uria ukoragwo kimarugamirira guku guo gicigo-ini giki nigetha atwire 1 2 3 mara survive atia, okorwo kuri na mianangiko mangienda gukorwo magiteithio atia. No akahinda gaka tukorwo tukiraniria na umwe wa victims. Karibu hapa mama. Kuragituka niwe mwene nyumba area Triple M. Yeah. Tuambie majina yako, unaweza karibia hapa karibu. Tutakushikia tu. Mimi mwadhiri wa hapa. Mimi nyumba wakati maji iliingia nikatoa watoto na mabati, niko na mapacha, nikata mabati. Mimi hata nguo sina. Una hapa nilienda na nilipeka kidogo watoto wangu akufe. Hata kuna mwingine alikufa. Akaenda na maji. Haya, hujaona huyo mtoto? Sijamuona. Labda nenda uangalie kwa kichungu sijui. Lakini mimi naomba serikali tusaidie. Na mimi vile niko ni hivyo tu, niko hivi vile unaniona. Na nasema Mungu kitambulisho yangu ilienda. Lakini ID number najua kichwa na namba simu. Lakini munisaidie tu. Serikali nisaidie. Juu mimi nikipewa pesa nitatafuta nyumba nyingine huko baada pahali hata Huruma. Lakini nimechoka. Unaona. Unaweza ukituelezea hii janga iliwapata aje? Maji ilipoanza kukuja mlikuwa mmelala, mlikuwa mfanya nini? Nilikuwa nimelala. Nilikuwa nimelala usiku. Ilikuja saa 7 usiku.
jirani yangu nikamuita, akasema ati wewe wacha hii maji ingenipeleka hii maji, lakini Mungu aliyejua anajua kila kitu, na mimi kitu inanuma sana. Wengi wameenda, si mzuri, nalia. Wengi waenda mtoto alipita hapa, hiyo kitu imenuma sana. Mimi nasema tusaidie tu, hiyo kitu imenuma sana, si mzuri. Sasa kuongeza mimi mwenyewe natoa machozi yangu, unaona. Hao watoto kama si nguvu yangu nitoa mabati wangekufa. Huyu mwingine kana na si mzuri. Mtoto mmoja alienda na maji hiyo siku na mamake. Hiyo kitu sitaki kuongea sana. Mungu atakupea nguvu, tuna imani hivyo, na okorwo uri kiri hau uguo uri mundu wa wendi mwega, no wega ukiukorwo ugiteithiriria victims. Ni twi marakorwo makigerera ihinda iritu muno makiria, ni wakiona ngina kwaria kamera-ini no hinya, ni tondu ti hahuthu na hanini. Mundu indo ciake ethete, na no nyende tukorwo tukimenya, ndiũ kana nĩoĩ movies. Haha ndirona tari rũĩ-ini, hihi ni mahetwo rũtha guikara haha kana kurona atĩa? Hapa ni kwa mto ama mnakuwa mumejenga hivi karibu na mto? Kwa nini? Hapa ni kwa mto. Hapa sasa wakati ya nini ndio kujenga. Inakaa hivyo. No, Sasa kutoka hiyo siku ndio tunaona hizi nyumba zimeharibika kabisa, hamwezi lala huku. Nyinyi na watoto mlienda wapi, na wase wenye walikuwa ni basi wako hapa karibu? Mimi nilikuwa kulala kwa church. Sasa mnalala kwa church? Mimi silali kwangu. Hata kuna manya wakati ya kwanza alienda na maji besa yangu. So maji ilikuwa mingi sana. Sasa imepungua. sijali. Unaenda mguu zangu. Uko na bado niko na risasi kwa mwili. Sasa mguu nafura tu. Nafura. Risasi zinatoka wapi kwa mguu? Wezi wakiuliwa. Wezi wakiuliwa? Wezi wakiuliwa. Ikaingia kwa mguu, ikaingilia hapa ikatokea huko. Unakuwa na namba ya simu? Niko na. Unataka uambie watazamaji wakubaie kitu? Wakubaie sapa, iga blanketi. Tunaona vitu zenu sana zilipotea na maji hapa. Please, no ukorwo ukigurira mutumia uyu kindu gia kuria. Na ni yako? Na simu iko wapi? Simu na namba na ID. Na mtu akitaka kukufikia atakufikia aje? Sasa ndasemaje? Angesaidia aje? Mnisaidie tu wenyewe. Sikia mimi vile nimefika. Umeweza ku replace line? Lakini ataizi replace Joanna ID. Mundu hiyo gikorwo na wendi mwega Triple M akorwo ni arenda guteithia ndandu taya, turi na mwanake ta uyu urugamagirira guku, koguo ni tugukorwo tugipin namba ya mwanake uria wakorwo agiturehe guku guothe na agikorwo agituthiururukia, nigetha andu taya magikorwo kwi mundu ungiyumiria hau akorwo akienda gurehe uteithio no oke through kugerera mwanake uyu, na nituona ni araruta wira mwega, ni ararugamirira nginya aria maraheo irio kuria tuma na akiri na wobici, koguo ngwiciria mundu wothe ungikorwo akienda ku pass uteithio wothe no agerere hari we, na indo icio ciothe no cigukorwo cigikinya niguo. In fact hau niguo kwagiriire. Etagwo Peter Diboy, nitugukorwo tukiraniria nake, ni gukorwo agitutariria muno arugamagirira ciana cia street, na ni iria imwe ya iria makoretwo makiathuriwa muno riri kuri na floods, kuri na mafuriko, na andu aingi bethe ni wonete gutire mundu urekirira muno kurathia atia, ni gukorwo agitutariria kana ni ahotete kurutithania wira na thirikari. Turi o haha ri tondu akiri hakuhi na ithuĩ ri, kai itangimwita haha oke haria na ni nyambe njoke haria thutha akorwo akiaraniria na ithuĩ nigetha aranirie na aria maratwirorera mundu ta uyu angigiteithika nigetha heane namba cia thimu na haria ofici yake ikiri. Ithuĩ tiguo? Peter Diboy ni aguka haha. Mama ni ugukorwo ugiteithika. Kuna watu watakusaidia
Kuna watu watakusaidia hapa, tutawapea nini na utasaidika. Mungu mbele na mambo itakuwa sawa. Acha tu hope. Mungu as long as Mungu alikuokoa uja nini haukuenda na maji. As long as Mungu alikuokoa jua hajamalizana na wewe. Ningekufa. As long as umesurvive. Kutoka na mabati. Hata la mabati ndio hii. Moirora lini urona uria atinitio ni mabati maguru nona guoko guku gwake kwina kirema ni tugukorwo njui kana magukorwo makiona atia nigetha maundu magitiganite gwa kahinda gaka mwiroreri ngukorwo ngeranirie na mundu gwitwo Peter Diboy ni akoretwo akiruta wira mwega muno na ta thaa ici akorwo akianjia ndamumenyire miaka itiganite thutha na ni njui ni tutwarithanĩtie gathabari na ni menyaga ni akoragwo akiruta wira mwega ndirakorwo tukiaraniria nake tumenye ihinda-inĩ rĩrĩ kũrĩ na mũiyũro wa maĩ andũ a gũkũ kana ciana cia street cirakorwo cigĩ-survive atia andũ ta aya nigetha we ukiri hau uguo tondu kuiguanira tha ni kindu gia bata muno tukorwo tukimenya uria andu a guku uguo Mathare tungikorwo tukimateithia. Sasa Peter, wazana mambo uko salama? Niko fit wewe? Niko fine. Turane twani ndio kuwa wira guku no turaruta wira tugacokeria Ngai ngatho no ga situation gagikone gatuhurite muno no Ngai ni munene niguo ni urutaga wira mwega muno makiria ndĩrenda twambĩrĩrie flood cianjirie tene inyuĩ tana we ukoragwo ukirugamira ciana cia street mukoretwo mukihandwa ati reke njuge twina challenge imwe nene muno tondu taru ira iyo twathire guthika andu eri a street ira turathi komwe na thaa ici twarie nawe twina andu kenda tubati gukorwo tugithika makuitwo ni maĩ maya ugakora twina challenges nyingĩ muno tondu mundu ndari na gwa gukoma ndahana ta uyu urakuirwo ni nyumba uyu arakorwo ni maĩ kuo haria arakoma ugakora challenges yo ni nyingĩ muno na ni ratu strain oru muno hihi thirikari ni hotete gukorwo ikimukinyira kana igoka guku guo Mathare gukorwo igiteithĩrĩria aria maragikuo ni maĩ hihi kana ni kwi mundu arichira out uhoro wa ciana iria ciragikara mataũni-inĩ ke ndikuga wa thirikari ni kuga maria tuwi tondu ithu kwaria ma thirikari ndiracugurikia ciana cia street kwaria ma tondu ngitara andu aya ona tugikoma barari msaro uratwarwo haria aria mathirikirwo ni maĩ no mukariganirwo kwina ya marakoma nja marakoma bara-ini magakoma njũĩ-inĩ cikando no gakora andu aya ona magikoma barari gutiri mundu urameciria na ndugeretie kuhura nginya inegene no gutiri mundu wina thatha riu ni cia mundu uria otawe riu uguo woka ukaiguirwo ngitha riu niguo situation twinayo ni ndikuga ati he muthirikari ukite ati agateithia mundu wa street aca na riu tondu hingo ya campaign ni nyonaga magigwetha muno tondu ni ukoragwo muhari-ini wa mbere gukorwo giethera ciana cia street ibandi na koguo mundu wothe urakorwo gietha giti ni akoragwo agigukinyira muno ni tondu wa no menya mwana akiri na gibandi ni agukorwo akivote riu riri kuri na mafuriko ni mari kana ni uri wageri kumera he ciana ciakwa ni ciratangika unanona hĩndĩ ya campaign tukorwo twi buroti maguta tukorwo twi buroti maguta no maguta mathira ri tugeterera nginya maguta macio mangi ngarango igakaragwo tondu thaci gutire politicians wothe ona ureciria uhoro wa street gutire ona utungiuga ati uguo wothe twoka nawe wakora street igana makomete bara nginya hau haituki barabara in fact he umwe twathi tuma kurora thibitari ucio wi thibitari arakinyagirwo ni ngari ha mbura yurite ngari ikaga gwa kugera arakinya ngoda riu arekirwo mara ma plastic umuthi uyu aretigania akinya Eldoret tondu akionire andu wao koguo kuga ati tukorwo turi abata okireke njuge tukorwo turi abata hindi ya campaign no after monaite ndumetu kukiugo kihuthu after monaite buroti maguta ikoma ngarango igacura na riu tondu Zero Street Child Foundation no igithia na mbere ni nyonaga ni urutaga wira mwega kuri uguo Facebook kuri na feedings cikoragwo cigikika wira ucio ukoragwo ukihota kuruta atia nie tundirigi na andu a wendi mwega mundu uria wina ngoro ya guteithia niwe tundirigi nake urirora turaruta wira mwega social media-ini
agatwa nä rä tårenda gå feed ciana icio nä tårenda gå support mwana cukuru. Actually thaa ici ciana iria ikå cukuru tå kona ciana 68 arä a tå ingä tie cukuru na othe rä gå tirä basari ya må ndå tå heagwo. Ithuĩ nĩ andũ mareruta niĩ nĩ ngũthomithia mwana ũmwe, nĩ ngũthomithia ciana igĩrĩ na ciana icio igathiĩ cukuru. Koguo ngina basari mũtiguona o Ngai ũyũ tũramũĩ ona ndiũĩ basari ũrĩa ihũragĩrwo twanaitia no tondũ aya mũndũ agĩkĩona gĩtĩ ndarĩ na cukuru ya mũndũ wa street rĩngĩ rĩ, gĩtĩ kĩu nĩ gĩake na basari ĩheagwo rĩu arĩa makĩmũcagũrire. Tũgĩtuĩka tũgĩtigĩcagũranaga ĩ, no ithuĩ tũkorwo tũrĩ a bata tondũ ithuĩ magũtũmĩra hĩndĩ ya nomination. No nĩ tũhingũkĩte maitho nĩ tũgũcemania kiu kĩngĩ. Upande yangu mimi nimekasirika. Unajua mimi naumwa kwa roho yangu, niko na pressure. Sipendangi vitu kama hizi. Tu mimi watu wangu wenyewe. Kila kitu itakuwa. Acha kwanza tumalizane na Peter. Tutaongea vitabu za shule zimepotea. Peter. Kila kitu itakuwa poa. Riu Peter wa kahinda gaka nĩ tuona mũkoragwo mũgĩetho hingo ya campaign na no wega tondũ thirikari ĩno twerirwo nĩ ya Mama Mboga mũkenya ũrĩa ũkĩrĩ haha ũguo thĩ, nĩ tũgwĩtĩkia atĩ ihinda-inĩ rĩrĩ nĩ magũkorwo magĩtake action nĩgetha makorwo makĩmũkinyĩra tondũ no mũragĩbatara, na hingo ĩyo watwĩraga kwĩrĩ na ciana 9 cia street cigakorwo cikĩhurũkio kiumia kĩroka. We ũkĩrĩ hau no ũkorwo ũgĩteithĩrĩria mĩhang'o-inĩ ya mathiko, ũhoro wa ciana kũgũra nĩ places nyingĩ. No nyende gũkorwo tũkĩmenya andũ nĩ meyũragia ciana cikaraga street-inĩ kĩ na kĩ, mũkoragwo mũgĩcihurũkia atĩa, makoragwo magĩthikwo kũ? Thaa ici aya othe tũtigĩtie 9 rĩ, othe tũgũthiĩ Karang'ata. Thaa ici ndĩreka mobilization ya mbia cia mathandũkũ cia kũrĩha mocarĩ, cia gwĩka postmortem, tũcoke tũtware Lang'ata. Tondũ gũtirĩ mũndũ ndakĩrĩ na mũgũnda wao na Lang'ata nĩ wagĩtuĩkire kila mũndũ rĩ, kũu nĩkuo tũrĩrĩkĩrĩria. Ona aya atatũ tũratwarire o Lang'ata, na ũmenye rĩu nginya twĩna twana no othe rĩ makuĩirwo rũĩ-inĩ rũrũ, o rũrũ ũrona rũrũ, na ũgakora nĩ challenge tondũ rĩu tũngĩrathikire othe hamwe actually. Na rĩu bandi ĩrĩa ndona rĩ, thiaga na ũrĩa budget itũ ĩhana. Ndona ithandũkũ rĩmwe tũkahurũkia ũmwe, ndona cia ngari ĩmwe tũkahurũkia ũmwe. No rĩu tũrenda Ngai atũkinyanĩria tũngĩkorwo nĩ tũkũhotithĩrio rĩ, tũrenda kũmahurũkia othe hamwe. Tondũ rĩu ĩkoretwo nĩ wĩra mũritũ na Triple M reke nguge nĩ tũranoga, na ũgakora nginya maita maingĩ tũtirakoma tondũ wa rĩrĩ, andũ nĩ aingĩ mararuta wĩra ũyũ wa street, no ũgakora mũndũ ũyũ wa street akua rĩ kana arwara rĩ, andũ aya ndũkũmona rĩngĩ, o nĩ mathondeka kĩrĩa makwendaga nĩ mathiĩ mao. Rĩu ũgakora ndĩna wĩra mũingĩ mũno, wĩra ona ndiũĩ ũkarĩka rĩ, no Ngai okire kwaria ma. Wĩra ũyũ nĩ mũritũ tondũ thaa ici ũtarĩ nĩ tũrenda nguo, nĩ tũrenda iratũ, nĩ tũrenda mabuku, na nĩ tũrenda school fees, nĩ tũrenda gũthiĩ kaya, nĩ wĩra tũkũhihinya. Koguo twĩna wĩra mũingĩ na kĩrĩa ngũhoya nĩ Triple M rĩ, mũndũ wothe wĩna ngoro ya ũmũndũ, ti ngoro ya kwĩyonania, ngoro ya ũmũndũ. Ona maĩ megĩko nĩ mahoragia mwaki, ona acio rĩ tũtikũmaiga marĩtwa no nĩ meyũĩ. Cokiai guoko na mũmenyage andũ aya no aitũ na no ciana citũ, na ũndũ wa thoni mũno na ũndũ ũrandura mũno Triple M, na nĩ gĩconoko kĩnene mũno, tũrathika ciana cia kuma mũciĩ Central, ndiũĩ ũrĩa tũgwĩkwo tũrore ciana citũ. Triple M ũrakora tũgĩthika andũ 12 ũmwe nĩ kabira ĩno ĩngĩ, no kĩu gĩothe nĩ Gĩkũyũ. Tũranina yani rũrĩrĩ rũthiĩte rũtirĩte, na ndiũĩ kũwĩta mũndũ wa kũmenya ũcio, ona even street family no mũndũ, na nĩ mwana wa mũtumia, mwana mũciare ũtarĩ angĩ. Andũ nĩ tũkĩrei andũ a gwitũ arĩa tũraria lugha ĩmwe nĩ twĩcirie ikerĩ, rũciũ rwitũ nĩ gũthira rũrathira. Usijali, Mungu atakusaidia, kila kitu itakuwa sawa. Tutaongea na Peter Tanini, unaweza enda hivyo.
na kila kitu itakuwa sawa. So mwiroreri uguo niguo maundu makihana. Victor no nyende tondu ni urutaga wira mwega, mathiko macio we mundu wa wendi mwega no ukorwo ugikinyira mundu gwita Victor ni ari office guku uguo Mathare, ari na foundation itagwo Zero Street Child Foundation, ukorwo ugikinyia guku ni ukorwo ukiaraniria nake imwe kwa imwe nigetha ukorwo ukimenyithio maundu macio uria maragithie na mbere. No ngenda ukorwo ugikinyia guku wone uria maundu makihana, uria aya mathirietwo uria makihana, no ukorwo ugiuka through him ni ukorwo agiguteithia maundu magitiganite. No nyende namba yake iria andu mangigukinyira nigetha guteithio no mihango-ini ya mathiko ukorwo ukimahe maundu magitiganite. No ngore rurenda-ini niguo rwagikuyu na Zero Street Child Foundation kana marĩtwa makwa official Peter Diboe, any social media ni ukungorana rĩtwa rĩu, na no unyite na namba ĩno 0726 971 642. Iyo na wahurwo na thaa mũgwanja cia ũtukũ ona ũhure gũgĩkĩa ndĩhoraga, tondũ ĩyo thimũ nĩ yamũkagĩra thimũ nyingĩ mũno. Na ũngĩona nĩ wahũra please ndinanyita, njikĩria ka message, tondũ ndĩramũkĩra thimũ nyingĩ mũno cia andũ a mabase nĩ ũndũ wa coordination iria tũreka. No ũngĩingĩra hau WhatsApp ũndekerie ka message ũnjĩre ũũ no ũũ, namba ĩyo ndĩhoraga, na ũngĩkorwo ĩhorete ũmenye ndĩrĩ na mbia. Ndĩrĩ na mbia. Wow, nĩ ũrutaga wĩra mwega, Ngai athiĩ na mbere na gũkũrathima. Koguo mwĩroreri gũkũ tuma kũrĩa kwarĩ nĩ wonaga video andũ makoragwo mabati igũrũ kũndũ gũgĩtiganĩte. Haha twarĩ harĩ nyũmba ĩno nĩyo twarũgamĩte igũrũ tũkĩruta andũ. Nawe warĩ ho? Haha twarutire andũ 6 nyũmba-inĩ. Mohanĩtio na macuka. Tũgĩthiĩ na harĩa kĩanda he kanitha harĩa ningĩ nyuĩte maĩ kagayanũka gatagatĩ, ona ndarigwo kanitha ĩyo yagayũkana atĩa gatagatĩ. Mathabahu magĩthiĩ na maĩ gwacirika gũgĩtigwo. O mwena ũyũ wa kĩanda nĩ rĩu haha mũtangĩkĩra, tondũ ĩno yarĩ njĩra haha. Haha harĩ njĩra? Na karũĩ karĩ o kanini, kabati gakorwo na haha. No rĩu ici ciothe extension ĩno yothe rĩ, ici nĩ nyũmba cia andũ ikuĩtwo, na mwena ũrĩa ũngĩ ũngĩrora tigo gakoroba-inĩ karĩa ũrona rĩu maĩ makinyĩte o kũrĩa. Na twarutire wĩra mũnene mũno, wiki kuma bandi ĩno yambĩrĩrie ithuĩ tũtikomaga ũtukũ na mũthenya twĩ wĩra-inĩ. Na rĩu matwaraga kũ? Tũramaruta kwĩna arĩa me Undungu Society haha thutha witũ, nyũmba ĩno kanitha ĩno nĩ kampu haha ĩna andũ haha thutha witũ. Rĩu no harĩa tũtangĩhota gũkĩra mwĩroreri, nĩ wakĩmenya ona ithuĩ nĩ tũretigĩra, no kũrĩa tũgũthiĩ ti kũnene mũno. No tũcokirie o ũguo tũikũrũkĩire na harĩa ũkorire ndaraca, ningĩ tũthiũrũrũkie ũguo tũke haha Shopco nĩguo tũke mwena ũyũ. Rĩu and then kwĩna angĩ me mũrĩmo ũrĩa cukuru Mathare 4 kwĩna acio rĩu me gũkũ Undungu Society na makanitha marĩa me ruti-inĩ ici nĩ ũgakora nĩ moetie andũ amwe. Arĩa mahurũkĩte me mocarĩ, na ũngĩkorwo mũndũ wanyu wĩ Mathare waigua nĩ athira na maĩ, thiĩ mocarĩ. Kwĩna mĩĩrĩ mĩingĩ mũno nginya angĩ tũtaramenya nĩ yumĩte kũ, mũthiĩ mũrore. Ulikuwa unataka kusema nini? Kuna mwingine alikuja hapa na maji yanasua huku pale hivyo, akawekwa pale hivyo akamgobiko. Acha niseme tutaendelea kukuja huku Victor no tugoka next week tumenye uria tondũ no kũrathiĩ na mbere kura. Si simu yako ilienda na maji na kitambulisho na uja replace vitu yote, nimesa replace. Umereplace? Ulituambia uja replace. Umereplace? Iko wapi simu? Sina simu, line niko nayo. Utaweka wapi? Acha to go through pita. Mkitaka kumuona mnaweza kuja direct na wapeleka mpaka kwake mali yuko sai. Okay. Hapo tu mali tumeteremkia. Ndio huyu ni son wake. So mali tu tumeteremkia kwa hapo, kuna mali anakaa hapo tunawaleta mpaka kwake. Ni sawa basi, mwiroreri ni wakigwa maundu macio mothe nĩ tondũ wa mahinda, nĩ tondũ tũtingĩhota gũkĩra mĩena ũcio ũngĩ, nĩ wakĩona ũrĩa maũndũ makĩhana. Reke tũmũ promise nĩ tũgũka na thĩinĩ wa mathiko macio twahotithio nĩ Ngai no tũgakorwo tũgĩũka nĩgetha tũteithĩrĩrie ciana icio cia street. Onawe ũkĩrĩ hau ũguo, mũndũ ũrĩa ũkundanagia tũmaĩ onake nĩ agakundio, to make sure nĩ wakorwo ũgĩsupport andũ aya a gũkũ Mathare, nĩ amu nĩ mara go through a lot. Ũngĩũka gũkũ no wĩte maithori kuma twanjirĩrie gũkũ ũguo tũrakora tu andũ makomete bara, mĩkĩra ya bara, maũndũ maingĩ nĩ maragerera maũndũ magĩtiganĩte mũno rĩrĩ kũraira, na tũririkane ciana iria cikaraga mataũni-inĩ, ciana cia street, amu nĩ andũ aitũ na nĩ twakorwo tũkĩrwo atĩ nĩ rũrĩrĩ rwitũ,
harä ciana icio ciothe cithikĩtwo ũmwe tu nowe mũkabira, koguo no wega tukorwo tukimanyitirira na to kuga ati turamanyitirira tondu ni aitu, ni tondu uguo niguo tubati gukorwo twika tondu no andu ta ithuĩ itiguo. Thengio muno makiria mwiroreri wa Mombis undu umwe na Gĩkeno TV. Yes, riu mwiroreri tukiri mwena uyu ungi guku guo mwena wa Mathare, turi guku guo Mathare turi na Mombis kuria tukire ningi twakora muthuri ukiri haha uria uratwira ati indo iria urakiona haria ite ni iria cirakorirwo makihota kuhonokia, marakora nicio riu cikiri haha ria ni ukorwo agitutariria uria kwa happenire gwathire atia mahotire atia gucihonokia gwa kahinda gaka maraikara atia kana urona atia Mombis niguo ni ndi ndatwire maritwa make tondu twakorwo tuma mwena uria ungi mwiroreri witu na twagikorwo tugikionera eroreri aitu kuria andu aingi guku Mathare mathamite micini iria maraikaraga kumene na kihuhukanio giki kia mai, nake muthuri uyu onake atwira onake indo ciake ciri nja na nicio iria nikio twende tumenye araikara ku na hihi ri erigereire aume na njira oke muteithie. Sasa Fit sana. Tuambie majina yako, kulianza aje, mvua iliwapata aje? Kwa majina naitwa Collins Omondi. Ilikuwa ni usiku wa manane. Na vile ilikuwa ni usiku wa manane, kila mtu alikuwa amelala. Alafu si tulisikia tu maji pressure vile ilikuwa inakuja. Kuangalia ikakuwa hakuna mahali pa kutorokea, maji imejaa mpaka kwa mlango. Sisi tulitorokea hiyo pande ingine ya juu, ndio tukaweza kupata usaidizi. Mlisaidiwa na kina nani? Kulikuwa na majirani wenye walinisaidia kutoa watoto katika danger. Tukaenda mahali pako juu, mahali maji sasa ifike. Sasa kwa hiyo area nyingine yenye tulikuwa kuna watu walikufa. Tunataka kujua hii area yenu kuna maybe msi alikufa kutoka kwa hii maji ama kuna watoto maybe hamjawapata ama? Hapa kuna kijana alikuwa unaona ile kanisa iko pale venye imeharibika, kulikuwa na video hiyo pande ingine. Hiyo maji liende kamfinya huko ndani ya video akafariki. Hata sasa hivi watu wanamchangishia pale kwa daraja. Kwa hivyo alipatikana. Uliweza je kuokoa watoto? Maybe vitu kiasi gani zako ziliweza kuharibika? Unaweza tuelezea? Viti zilinyonya maji, vitabu za watoto zikaharibika. Unajua tuko tuna expect maji na itafika hiyo kiwango. Kwa hivyo sisi hatukuchukua precaution ati kuweka vitu mali safe. Sasa vile ilitupata kwa surprise ilibidi tutoroke. Bila kuangalia, tuliangalia tu watoto, bibi. Bora tulikuwa safe. Tulienda tu tukiangalia safety yetu. Sasa currently mna stay wapi? Mnakaa wapi sasa hizi? Sasa hivi tunakaa kwa kanisa. Huko ndio usaidizi nakuja. Na maybe usaidizi wa chakula, nini, nguo zenu, maybe manguo zilienda na maji. Sasa hizi mnaendelea aje? Kuna well wishers wanatusaidia na manguo, wametusaidia na mattress. Ingawaje zijakuwa enough. Naye kuna watu wamesaidika. Yako binafsi unataka usaidizi na kaa aje? Juu hamwezi endelea kukaa kwa kanisa. Kama naweza pata vile naweza toka hapo, niende kwanza nihamishe juu ili ni affect mpaka kwa biashara. Niweze kuhamisha biashara nipeleke mahali pazuri penye yezi nini. Sasa biashara ikiwa mahali pazuri, hata kuweza kuafford nyumba mzuri naweza. Mombis ndĩrona rĩu tũkinyie hau. Ndĩrona ta hena ũndũ ũngĩ. No hihi no aheane namba ya thimũ uria hihi mundu ugukorwo akiona video ino rĩngĩ nĩ wende kũmũteithia akĩgũre ka mattress akorwo agĩkombora nyumba na ndio huko nyumba shikinyagia atia huku nyumba maybe ukitoka kwa kanisa maybe unaweza hitaji kama pesa ngapi hivi ndio uweze kuchukua nyumba ingine. Juu nyumba ile inaweza accommodate mali pangu na biashara na watoto hiyo ni 15,000. Hiyo iko na biashara na mali unakaa. Uko na watoto wangapi sasa hizi? Niko na watoto wawili. Okay, unafanya biashara gani? Mimi ni na fruit vendor. Nauza juice kwa hii mtaa ya Mathare. Kwa jina ya majuo.
Majuo. Wanakuitanga Juku? Wananijiita Majuo. Majuo. Utamu wa kuaminika kwa ubora wa afya. Hebu rudia tena. Majuo utamu wa? Majuo, utamu wa kuaminika kwa ubora wa afya. Kitulizo kamili cha joto mwilini. Kuboeka kiu na hangover. Majuo tuko area. Asante. So mwiroreri Majuo arenda ciringi ngiri 15 akorwo agicokia biacara yake na nigetha athie na mbere. Ni mundu wirutagira wira athie na mbere na kurora family yake. Tusaidie namba yako ya simu wapea watazamaji. 0706 419 342. Ukisharudisha tutakuja kunywa Majuo tusikie. Hapo. Anyway, Mumbi sana kindu kingi? Aca hatirĩ na ũndũ ũngĩ nĩ ingĩhoya eroreri aitũ makorwo magĩteithĩrĩria andũ aya a Mathare tutige gũ-concentrate na kũrĩa atĩ kũrĩ kĩna mũihũro mũnene mũno, ona andũ aya a Mathare onawe ũngĩũka gũkũ nĩ ũkuona nĩ marateceka mũno na nĩ marenda ũteithio. Koguo ũngĩkorwo na ũteithio wothe no ũkorwo ũgĩkinyĩra Majuo kana ona harĩa mbere nĩ tũkũheanĩte namba ya ũrĩa ũkoragwo akĩrũgamĩrĩra itũra rĩrĩ kana ũrĩa ũĩkaine mũno itũra-inĩ rĩrĩ rĩa Mathare. Na niĩ ndikuona ta hena ũndũ ũngĩ, ngũmera marĩkia kuona video ĩno makorwo magĩtũtigĩra comment, na oho we ũta-subscribe-ĩte ĩtĩkĩra gũ-subscribe gũkũ kwa Mombis TV, na oho gĩkeno niĩ njĩtagwo Mumbi Wachira. Nani ngagĩtwo Triple M Favored thĩinĩ wa Gĩkeno TV, tugakiuga nĩ thengiũ mũno wotikaga time gũtwĩrorera. Ngai wa muoyo arokũrathima. Bye bye. Next time.